Nĩ mĩario ya President William Ruto muthenya wa ira kĩharo-inĩ gĩa Kasarani thutha wa kwĩhĩtithio akĩhinyĩrĩria no mwaka gĩcukĩro kĩa mirigo kĩa Maai Mahiu gĩcoke kaunti-inĩ ya Mombasa. Na muthenya ũmwe tu rĩu Rianirira niritumurite hahu nene kuma kũrĩ Aikari na ahũri biacara arĩa mararĩ na mwĩhoko mũnene wa tabarĩra ĩno. Tũtingĩenda ĩcoke hau, ĩcoke Mombasa. Gĩkeno gitũ nĩ rĩrĩa ĩ harĩa. Makĩte mũno nĩ ũndũ wa kwehererio poti na most youth aingĩ niho tũronaga wĩreri witũ. Ngĩrora makiri ma mĩgũnda ĩrĩa ĩ kũndũ kũu nĩ makiri ma mĩgũnda ĩtahũthĩkaga na ĩtatũmĩkaga kuma rĩrĩa yaheanirwo. Na rĩu nĩ hĩndĩ tũronete nĩ kwahingũka. Tondũ ndirathiaga ũrĩa tũrathiaga thabarĩ ya mathaa 12 waima kũndũ ta Busia ũgĩthiĩ Mombasa. Rĩu haha tũrokaga na mathaa 5-6. Akenereire hĩndĩ ĩrĩa poti irarĩ gũkũ. Rĩu nĩ tũranjia kũmaka tũigua nĩ gũcoka Mombasa. Tondũ nĩ tũkũũmĩra andũ ciana citũ irarutaga mawĩra gũkũ imwe. Endia a mĩgũnda nĩ amwe a arĩa marĩ ũgwati-inĩ mũnene makiuga thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩ ĩkũhotoma ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ ene nyũmba cia gũkomborithia. Gũkũ tene mĩgũnda twatũraga twendagia ciringi 50 ĩka ta gũkũ dry pot. Ndagĩka ĩno nĩ kinyĩte mirioni 1. Ta rĩu ndĩrarĩ na deal na ĩkanjirwo rũcinĩ. Akomborithagia nyũmba ciringi 400 ũmũthĩ ũyũ nĩ 15,000 self contained nyũmba nene nĩ 15,000 ũrĩa ĩrakomborwo. Ũguo ndoria atĩrĩrĩ nyũmba ici gũcoka ciothe twakĩte gũkũ cikare rĩu. Oho gĩcukĩro gĩkĩ nĩ kĩhotithĩtie biacara nyingĩ gũtherema, imwe ciacio arĩ mĩkawa na nyũmba cia agendi, gũkũ mĩako ya mamirioni ma mbeca ĩgĩthiĩ na mbere na gwakwo. Project ĩno tũkoretwo tũgĩka nĩ ũndũ wa acaina arĩa makoretwo magĩũka, hena Turkish marokĩte haha ũguo na nĩo makoretwo customers itũ. So kũmaanisha port ĩno yehera haha nĩ tũgũte fortune itũ, tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ Mũgathe Ruto na nĩtwakĩmũheire kura rĩ, kagĩcoka gũka gũgĩtwehereria biacara ĩrĩa ĩragĩtũheaga gĩa kũrĩa. Hahu nene ĩrĩa ĩrĩ na ene mĩkawa nĩ atĩ mbeca iria mahũthĩrĩte gwaka nĩ gũkomba makombete, rĩu makiuga maya gũkorwo ũgwati-inĩ wa gũtahwo angĩkorwo mũbango ũyũ no ũgũthiĩ na mbere. Haha tu investite over 200 million. Ti mbia tuigĩrĩire atĩ iria twĩ nacio. Mbia nyingĩ cia haha ciumĩte maroni-inĩ. Grants ingĩtũhetwo nĩ andũ kuma US arata itũ. So we are the big losers. Andũ acio mena maroni makĩte manyũmba rĩ ĩkĩmarĩhĩre. Ĩcoke thirikari yo anake na airĩtu ĩmonie njĩra ingĩ cia kuona wĩra. Ayuthi onao matitigĩtwo na thutha makiuga nĩ mekũrwo nĩ mĩeke mĩingĩ ya mawĩra gũkũ, nao atwarithia a marori onao magĩikia mũhwa wao. Rĩu nĩ hegũkorwo hena thĩna mũno tondũ acio nĩ youths arĩa megũkorwo magĩte wĩra. Ngakĩrigwo na ndaiguire makiuga 14 million youths matirĩ na wĩra rĩ. Aya magĩte haha rĩ, Kenya ng'ima ndĩagĩte wĩra. Rĩu ateti kuma kaunti ĩno nĩ maingĩrĩire ndeto ĩno na kũria President William Ruto agarũrĩre rĩciria rĩake. Tũrabũtĩire President Ruto, tũramũbũtĩra na kura nyingĩ mũno. Na kwoguo angĩkorwo tũramũheire kura icio rĩ, tũretagĩrĩra maũndũ mega magũka gũteithia itũra. Rĩu no tũmake mũno tũngĩona itũra rĩtigũteithĩka tondũ tũigire nĩwe na tũkĩmũbũtĩra tũgwatĩirie. Ngĩribotera Kameme TV, njeta Gitau wa Wanjikũ.